Asante sana ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Karo Wanjiro arũba rwĩtagwo mũndũĩrĩri na mbere nĩtũkũgwĩta Mercy Ken siri ya machozi wajuu yes akimenya Corona genzi mako mahikanĩte rugeciria tero ciothe urona gũkũmĩrũrũnga-inĩ amwe matirĩ na atumia kwĩ na andũ mena wife and children yes or wives here and there, and you can imagine after the ups and down na zuza wa gũgĩkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩtinda agĩteng'erania na borithi nĩ anyuĩte tia ngazi nĩ akĩinũka rĩu yes mefika nyumbani akiwa mtu ambaye amechoka sana kwa sababu hii mambo ya kuandamana si mambo ya mchezo. Hapana. Yes. Ni horo wa kuteng'erania. Yes. Na shafika nyumbani akapata bibi mzuri sana pale ambaye ashamwandalia mpaka maji ya kuoga. Aoge mwili pale na amewekewa maji moto pale kwa bafu. Ndio kuona. Tena nayo malazi pale kochonjo. Chakula nayo ni ile. Ndio kuona. Ugira uchoka maandamano niki. Ai soka na tu story to gamono. Ya uria gwatinda. Ni hari tia gazi ko muhitokanire na tia gazi. Kana no basi obatude. Ukiona bisa ni ureona nginya newsine. Yes. Hari uma group hari muhorirwo na tear gas. Exactly. Yes. Yes, and in that house you are just another hero. Yes. Just in that house you are another Kimani. You know, you share thoughts and ideologies. Ni murasha ni murahota ithure mone kuri turari tuhirwo rimwe ni kuri kumikira maundu tione twekaga ibi. Yes. Yes. Na tari wana ndungikihota riu miaka yaku ya ndungihota uthi kwa ndamana ai ayana dikarete oguo rina kabendera nyitete oguo na ngai akakumbatiria oguo na guoko guku riu ndungihota maundu muthemba ucio tondu riri wakuona ciana ciaku na mutumia manginyitana wega ri rucio ukiuka gukunjira guku uragwire babu rina ma black eye bakuhurite ena muromo kono imuibukiazi na tozo wakatoikara muthoni atari unjire ati na muthuri ni gwenda gatwari wana to mari twethe handu tungihuruka twarangie kidogo ukije tiko wa babu ani kore modare mu ni kora ndrimite gitini mara ndegeria maranyita wajokia nyumba marajohira moko na hal tu tari majiraga njuge maundu maria ndirenda gucokera uria makuga ugicoke ukijirire we no goro maandamano agoro na umite ngitire no rajito see are not Kurema. I'm telling you, by the way, we are very unfit. Yes. Very unfit. Leke gwire. Leke na lege viana goko gukerutithia tumaira o tunini tu. Yes. Ona nyina mbro ngejiri gacoe kuruta maira macio. Na tiwira wina kuri ori. Acha. Leke by then gateringu ya guikia ki. Na giciko. Wakora handu hare kamutaro njerwo kana handu mara kanyamu. Iona lege wina imwana na ku gacira leke nguteithie. Ukahura iciko ta 15 hau oguo kana hurubaro ta 3. Cia guikia tiri hajiri kana coe kuruta wira ucio wira ucio ka kumurutithia wira joka kumurutithia ona eri nderite ciana cie nginyange tondu andu othe hena maso ikwigathaga oi yes na tiwira ina kurio ri aca very unfit hivi tukoragwo twi sawa tukionekana mtu akikuona anaona uko sawa no uroheo tu kawira oroka nini yes ta muthuru anjirire antinagia gacuma wake na ni ari hackso ai manire nginya na gute hackso iyo yes ni getha ndakanecirie ringi anyitetwo ni gikia gia guoko yes you can imagine gikia gia guoko haha tari jaga thira to bataga igakumithia guoko giga ruo yes yes by the way thie gwaku thije nguku no rucindo kaigua ata wina handu kariga gukaruo kau ni kaha tondu wa kuinamirira oguo kuinamirira tu
rwamikinya mathagu rigetho weheranie ngingo na mutwe wacoka wamikia maini umefutafutule ukiambata stairs ici cia guku no ukaigua akaundu ukariga gu niki kurathire what could be the cause yes wageria gwetha ukaga no ungiikara wi serious biu ni ukuririkana ni ngukurekirie atia ni unainamireire muno unainamireire ndeka ta 10 andu aingi ona na uko nginya ma bypass very unfit yes very unfit ta muthama ri wabakia au very unfit yes kaundu ona gataina kuria kari thie haku woe nyamu no itagwo ringa yes wicirie tu kuhura sirasha hore sirasha ndagika 10 koguo kokora tu ugikate ugithuguo na guciragia ka kwina painkiller nyumba na gucinwo ati kuraturira nona ha wewe nyina ngare rwazo kuruta mawira macio ekithirira mwana wa wira yes ati waruta mawira macio agano wapatagia metongi ere unyite ukuwete metongi ere no rapata kirema kihana uguo niki urauga ari horo wa metongi ere ya mai ari horo wa metongi ere yes niki urauga na ndungigwa irithi asa no you won't yes na kwambatia mutongi wa gaci yes na wega akune ga 13 wake no akune ga 6 wake no 13 no 13 na ni ukwamba ugathi ukaukua ugatwara ukaribiru no gacokia ona hekande kurehe no mwira ndi ambatagia ku iguru yes agigwita akinyagia gate akinyagia u gate ini na uyo ikaraga 50 floor 50 floor uroko ka oyo wera ndo igwa tari kindu ukapata ule yo gia jerikani ya 5 liter uraria jerikani uronengerwo nguo tume yes handu ratarukite gutuma moko macio meri guku ciara-ini akiri nginya uthuguo nyamu ira itagwo deplete ni kuganda rogandite arifiti wathikĩrĩria na thĩinĩ kaũra igũta wĩ sawa ũiguaga wĩ chonjo tondũ rĩu rĩ nĩ rĩro rĩngĩ ũrĩkũ mũnene ũraruta there isn't gũtirĩ gũtakĩrĩ tirĩ mawĩra manene ũraruta atĩ macio metagwo atĩ maritũ aca ta rĩu we waragia gũkũ na gũtinda ũgĩtheka gũkũ yes the ordinary party yaku ikoragwo ĩ fiti no the Joes gũkũ kana ikara ũyũ ũkĩhingũraga ũkĩhingaga ona mũthikĩrĩria ngwĩ waragia ũikarĩte thĩ there is an no yes na nĩaramegũtia handũ hangĩ ndĩcoka gũthiĩ atĩ ningĩ ndute wĩra atĩ ningĩ waicoka boimana ithe ndwanjĩrire wathiĩ kũrĩa ũkome yes kaĩ gũkĩrĩa ũkome kaĩ ningĩ rũcio njũkĩre njũke gũkũ gũthi gũikia tĩri na kĩrĩa urumbarũ-inĩ aca ndũrĩ handũ ũngĩigua ruo aca no ta thiĩ yes thaa ici as we are speaking ũrute kawĩra tu o kanini tu ona gagwaku gagwaku yes ta kĩtiribũ gĩkũragĩa heho wĩcirie atĩ watũrengwo nona ngĩrwo ithanwa ũkinya rũkũguo hũre ũgĩikagia harĩa ũrengerwo rũtungu rũmwe rwega ũgĩikagia harĩa yes kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩroruha no ene ũcoke ũhũrĩre wa gatoto the following day ndĩraigua ndihota gũka wĩra ũmwe ndihota gũka agakũria karĩ kĩo kamwĩra nĩ diski nĩ diski ĩrarĩanire diski ĩno atĩ rĩraumbire harĩa ũkoragwo rĩgũkinya rũkũ wathiĩ ũgĩthuaga you tell me it's just we are so unfit arabu rĩu ningĩ ũgacoka ũgakorwo na nyamũ itũhenagia ndũireke ngwĩre bũrũri ũyũ na thĩ ĩno rĩ thĩ ĩno iyũrĩte maheni ta rĩu no ũkorwo thimũ yaku nĩ ĩrĩ nyamũ ĩngĩ atĩ ĩtaraga atĩ ũkĩwoku ũrate calories atĩ ũrate calories scam atĩ ũmenyitie ũguo that was scam ĩyo yugaga nĩwathiĩ nginya ngari yahũra mũtũrũ ĩgũtaragĩra nĩwate calories
Yes. Nega kwandikira wega muno. Health agacheka how health check. Atianga no ambiriria rucini rwaku wega muno. Yes. Mwambiriria rucini rwaku wega muno. Ito ni uthiete anga kilomita anga kamita cigana. Hindi ukumenyithete uguo na guoko. Wacoka igarira mundu wa nduthi. Ithie gitaraga uguo. Turaruga tari mundu wa nduthi kuokura. Iracira ni kuokura oka. Tiri urate calories. Scam. Igakwira kwanja the following day. Yes. Igakwira irarekire wega muno. In calories irio rataire. Rataire calories. So you can do better today. Yes. And you keep on wondering why you keep on adding weight. Yes. Yes. Your navel is going deeper and deeper. Mukonyo waku no kuriko rariko kariko. What's the problem? Yes. Na thimu yaku irakwirora how good you are doing. Gitari na ajiraga ati ndikija koma wega. Yes, utoro. Goyo raire ora ndo igwete nginya nguige kuga. Wathu ku kajira ndira koma. Rigwatiri. Irathikagiriria nditoro. Aro badreire indoreke kuire. Cia guthukia mitwe. Ni katha ongererwo mbei ukienderio. Ongererwo nginya ina nginya health check. Ina health check. Inbuilt. Ni rikwalataga. Inbuilt. Yes. Yakwa no aguo gute calories ya gana ndui. Ni rathima nginya BMI. Thiro kuona. Yes. Body mass index. Ni rathima. Koguo umiraga height yaku. No kamera urito waku igagutarira igakwira riu muthenya. No aguo kuwokaga. Yes. Thiro kuona. Scam. But you are quite unfit. Yes. Unfit. Very unfit. Na kimo gitumaga tuko tuhana ugo ndu wa mawira maria hihi andu aingi marutaga guku town. No ukiruta ucio wa maandamano ri. No kinyokoro wi fit ucio ndukoro na compromise. Asa. Tono ri tengerio ri. Mwatengerio ndukioka kume atoko ya moko iguru kamera ri gukitengera te. Ucio nduka ungirara na kele mokaga ri. Ungera ihenya rira matemaga. Ono kiendaga ndungihota. Niguo ri. Ekoro mundu no kawira ucio ri. No nginya ukorwo wi fit. Yes. Na ndwakona ndaici cia kimerera. No nginya ukorwo wi. Ngirora andu acio guti mundu ukoragwo ati na arutite itambi hau uguo. No ndu no matiarĩirio na twarĩire. Kuria? Junk. Ti junk. Asa ndu heindo tari mamu wanyu ungirora tubica twaku twa tene. No umitio gata. Kuria tumianga mundu na tuga gima. Gima mianga ucuru. In fact, haha woko kira riku ningi wakatiri, haha wonaga data ya thira ri. Da yaku yari the same. Yes. Ogwe yari. No ria ira gwati mana ni mekete atia. Ni makunderete. No mara no maria. Akubatene. No riwe ya urecia mareretwo na ki. Ni 77. Mara mao magiara mione ki. Gutire. Mundu arite ngima ni arauga arite kindu kinene muno. Na we nyama nuthu na ngima ndubi sawa. Soke ume hauri uthie riu nigetha wikurukie botho ikomi dramaga na droli haria irathie mara million aciari. We blame it on them. No, it's their problem. There's always been their problem. Ungratwara tuingi taimaji kwa aria mari na kwa ciako. Ina rä nona maundu ta macio ndå mathirire tiguo ndäraiga no menye mana macio makwa ciakwa matåra mokire mahano na andå aingä marä na makoragwo na nyamå namba nene ĩni ũkonaga kamũndũ karũgamĩte parade-inĩ gacati gatuthũkĩte haha ũguo na mũkonyo wĩ nja mũraihu mũkonyo wĩ nja wĩciragia magũrũ tũcekeo agĩko kau kabũndũ rĩu kau na matiagĩkuire so ukariga gwatiriri mundu ndeno nene arutire kwao